Kwa ihinda rĩa ciumia ithatu kwambĩrĩria ũmũthĩ, mĩhang'o mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩrũgamĩtio thutha wa makĩria ma aruti wĩra 10 kuonekana marĩ na mũrimũ wa COVID-19. Kũhĩtũkĩra njĩra ya thimũ, mũnini wa Speaker Zachary Njeru augĩte rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũgirĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ ũyũ makĩria kũrĩ aruti a wĩra arĩa angĩ magũthiĩ na mbere gũthimwo. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũigana wa arwaru a COVID-19 rĩu ũrũgamĩire 830, amwe makĩhonera mĩciĩ na arĩa angĩ thibitarĩ-inĩ. Isolation ward itũ ĩkoretwo ĩna andũ 52, twĩna andũ 15 maraheo oxygen na tũrĩ na andũ 45 me under home based care. Kũringana na minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo Gladys Kimigi, aikari nĩ mambĩtie kwĩyumĩria kwa ũingĩ kũheo njanjo. Tarĩu ũrakora nginya center imwe nginya kĩndũ thaa 10 andũ nĩ maumĩrĩte na makambĩrĩria kwara raini. Koguo nĩ kuonania andũ aingĩ mũno nĩ marenda gũthecwo cindano ĩyo na nĩ wega. Nginyagia rĩu andũ 47,000 nĩ mamũkĩrĩte njanjo, na harĩ mũigana ũyũ 15,000 nĩ aruti wĩra a thirikari. Kũratuĩka thibitarĩ cikoretwo cikĩamũkĩra namba nene ya aikari arĩa marabatara njanjo, no kuma mũthenya wa ira njanjo nĩ ithirĩte na rĩu metereire mareherwo ingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetwa Karo Kĩnyugo Mwaũra.